Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Uhoro mwega wa uhonokio witu toria wandikitwo thiini wa injiri ya Mathayo injiri ya Johana murango wa keri tukiambiriria guthoma o hau muhari wa mbere. Injiri ya Johana murango wa keri tukiambiriria guthoma o hau murango wa mbere. Ni undu wa andu aria mangikome na Biblia ni karatathi 1206. Ningi muthenya wa gatatu gukigia na kihikanio kundu gwetagwo Kana ya Galili, nake nyina wa Jesu ariho, ona Jesu nake nietirwo na arutwo ake mathie kihikanio-ini kiu. Nayo divei yagako maigana, nyina wa Jesu akimwira atiri matire na divei. Nake Jesu akimwira, mutumia uyu uhoro ni uriku witu nawe, ihinda riakwa ritiri rirakinya. Nyina agikira ndungata atiri, o uria ekumwira ikaiguo. Na riri kwari ndigitho 6 cia mahiga ciaigitwo kou ni undu wa mutugo wa Yahudi, mitugo ya Yahudi ya gwitheria. Imwe no guthirira mai ma mutungi uria munene maita meri kana matatu. Nake Jesu akimera atiri, iuriai ndigitho ici mai. Magiciuria o rita. Agicoka akimera atiri, riu tahai mutwarire mutabania wa iruga. Nao makimutwarira. Mutabania wa iruga nake acama mai macio matuikite divei, na ndamenye haria yumite. Indi ndungata iria ciatahite mai icio ni ciamenyaga. Ucio mutabania wa iruga agita muhikania akimwira atiri, mundu ambaga kuruta divei iria njega, na andu marikia kunywa muno akaruta iria itari njega muno. Weri ukuigite divei iria njega ukamiruta riu. Jesu ekire uguo kou Kana ya Galili, akiambiriria ciama ciake, agikionania unene wake, nao arutwo ake makiaya kumwihoka. Injiri no irathie na mbere. Turugamite oro uguo tunyitanire hamwe ithuothe tumbure uria twitikitie na ciugo cia witikio wa Nikea. Ni njitikitie Ngai umwe, ithe witu mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetikia mwathani umwe Jesu Kristo, muru wa Ngai uria waciarirwo niwe wa mumwe, waciarirwo ni ithe mbere ya mindi na mindi. Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria waciarirwo na tikumbo ombirwo. Ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna, nacio indo ciothe ciombirwo niwe, uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu a thi, nigetha tuhonokio. Akigia na mwiri, agiciarwo ni muiritu wetagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu. Na ningi akiambwo muti iguru ni undu witu hindi ya Pontio Pilato, akinyarirwo agithikwo. Muthenya wa gatatu akiriuka uria kwandikitwo maandiko-ini, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio gwa ithe witu. Nake ni agacoka na unene acirithia aria memuona aria makuite, naguo uthamaki wake ndugathira. Na ningi nyenjegetie Roho Mutheru, mwathani witu na muheani muoyo, umite kuri ithe witu na kuri Muriu, na uria na ithe witu na Muriu turagirio ndu na akagocwo, na uria waragia na tunua twa anabii, na ngetikia kanitha umwe uria wi Katholiko, na ni umwe na uria wa atumwo, na ngetikira ati ni kuri ubatithio umwe wa kweheria mehia. Ningi ni njetereire kuriuka kwa akuo na muoyo uria wa hindi iria igoka. Tumagai utheri wanyu utherere andu othe, niguo mone ciiko cianyu njega, na umagocage ithe wanyu uria wi iguru. Bwana asifiwe. Andu acio angi othe maikare thi, tutigwo na kwaya nigetha igoce Ngai na rwimbo.
Ndĩreciria no tũhote ku appreciate kwaya wega gũkĩra ũguo. Tũgĩtaga praise and worship team nĩgetha matũtongorie hau hangĩ tũgĩthiaga na mbere ona mahoya. Praise and worship team.
Manyitetwa memegwate haria manyitete mameraga tuinera inyembo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩoe mũtũkenie. Twashinaga ire oira aria matonyorora yamamenye mothe muoyo wa mũndũ ohorete nĩguore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai gukwira ni thengio gukwambararia na kuga gutire Ngai ungi uhana tawe
nitukuonete thiini wa ikiro nyingi Jesu mwega ugituhotanira ugitunyitana guoko gwaku kwi hinya ona ugituika uteithio munene muno thiini wa miturire itu ona ugatuika wa gutuhingurira mirango Jehova Ngai tucoketie ngatho mwathani na tukoiga gutiri ngai ungi uhana tawe ke baba mwega ni twakuhoya witikire kwamukira ngatho citu rucini rwega nigetha ciambate kuri we mwathani ngai ta mutarariko mwega ukwambata thiini wa giti giaku kia unene nigetha ngai cia gukinyira witikire baba mwega guthie na mbere na guikarania hamwe na ithu ona guturania hamwe na ithu na guturathima na gutwerekereria thiini wa njira ciaku ngai iria irumite muthamaki mwega ikio ni twagutia ni twabararia ritwa riaku nda twaiga we ngai mahinda me mothe turakuneana ona thiini wa micii itu ngai tugakuhe baba mwega witikire guikarania hamwe na cikaro citu uturathime muthamaki mwega thiini wa cikaro citu ngai utuhe thayu uria muthamaki mwega utangi uheanagwo niwe utuhe wendo Jehova Ngai ona urumwe muthamaki mwega na nigetha ona mabataro maitu mothe ngai witikire kugomana namo kuringana na utonga waku wa iguru ikio Jehova mwathani ni tukire ngai nigetha uturirikane aria ihinda-ini riri ngai makuigwa manyihanyiheirwo ni turakuhoya baba mwega witikie kumaihuriria na wega waku aria mekuigwa mena kieha ngoro na maracaka ya mwathani twaguthaitha utuike gikirumu thiini wa miturire yao ono mahe thayo thiini wa ngoro ciao aria marabatara ciama muthamaki mwega mahinda maya nitwakuria ngai witikire kuhingura ndica ciaku cia iguru na nigetha maikurukirie wega waku ono mahiringire ciama iria marabatara Jehova mwathani na baria ngai marabatara thayo ihinda iriri itikira mathani ngai kumahe thayo ni tondu we niwe munene wa thayo witikire kumaihuriria thayo waku ngai na witikire kumaririkana witikire Jehova Ngai gutuya moko-ini maku rucini rwega ututungatiria mundu rita riake ni tondu Jehova Ngai ni utui mahoya maitu na mabataro maitu mwathani ni umoi nginya maria marikiru muno thiini wa ngoro citu uturirikane baba na witikire gutwarira na utheri waku wa iguru utuhugukire mwathani na ututamburukirie guoko gwaku gwatha nitwakuhoya mwathani na twaguthaitha rucini rwega we uturaga tene na tene tukuririkana ona bururi witu ngai ona ihinda-ini riri mwathani tugakuhoya witikire Jehova Ngai guturirikana ni tondu mwathani bururi uyu ni watuheire no gitutua aikari kuo nituracokia ngatho na tugatia ritwa riaku na tugakuhoya mwathani witikire guthii gutura na mbere guturana hamwe na ithui uturathimo na gutugitira thiini wa bururi witu wa Kenya nitwahoya irathimo ciaku ngai na witikire mwathani ngai maundu maria maratugitira hinya thiini wa bururi witu witikire gutuhotanira mwathani reke hinya waku wonekane thiini wa bururi witu ngai ona hotani waku mwathani nitwetereire Jehova Ngai na nigetha uthamaki waku mwathani uthamake thiini wa bururi wa Kenya ngai nitwakwihokera guo na twakuhoya mwathani utuike hinya witu no teithio witu ni tondu nitui maundu maria mwathani ngai maturemaga na matugitagira hinya hari we Jehova Ngai ni kindu kinini na nitui ni uguturirikana witikire kurathima atongoria a Kenya witikire mwathani kumahe ugi witikire kumatongoria kuringana na wendi waku ngai na nitwahoya maundu maria matwaranite na wendi waku ngai matuike magwikika thiini wa bururi wa Kenya ni tondu Jehova mwathani mibango yaku iguru ritu ni mibango ya thayo na mibango ya gutuika maundu mega na mautugi nitugigwetereire mwathani ona ihinda-ini riri na niwe tucuthiriirie ni tondu nitui Jehova twagucuthiriria ni utuonekanagira na ni utuheaga hinya gitikire guturathimo na thiini wa makanitha maitu ngai ona makiria kanitha witu Jehova nitwahoya thamaki waku witikire guka ucio Jehova Ngai watuheire oguo tuhu na mwathani ukiuga ni ukwenda guikaranagia hamwe na ithui na ni ukwenda tutuike ndungata ciaku na arata aku mwathani Ngai na nigetha tuikaranagia hamwe nawe witikire uthamaki waku uthege thiini wa kanitha uyu witikire Jehova Ngai uture mwathani Ngai uthamakaga na nigetha uikaranagia hamwe na ithui we murata witu na we muteithia witu na hindi ciothe tuteithie Jehova Ngai gugwathikagira na gwikaga hindi ciothe kuringana na wendi waku ni tondu nitui riria mwathani Ngai twagwathikira wega waku Jehova ona utheri waku na thayo waku ni utuikaga wa guikarania hamwe na ithui gituoe moko-ini maku utwirathimire Ngai utwarane hamwe na ithui mibango iria mwathani Ngai tukoretwo tubangite Jehova ni twamiga moko-ini maku nigetha Ngai uthikire gutwarana hamwe na ithui tugithie na mbere na mwaka uyu ona tugithie na mbere na gutungatira twahoya Jehova Ngai utwarane hamwe na ithui
utuike gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũtũmũrĩkĩre Jehova Ngai na ũtheri waku, na wĩtĩkĩre Mwathani Ngai thayũ waku ũtwaranage hamwe na ithuĩ. Nĩtwakwĩhokera maũndũ mothe Ngai, na nĩgetha ona kũrĩa ũngĩona thũ Jesũ mwega ĩgĩtũkora, wĩtĩkĩre kũmĩhota Jehova Mwathani na kũrũa na maroho marĩa mothe Jehova Ngai mangĩgũtũgĩtĩra hinya. Nĩtwagĩkwĩhokera indo ciothe Jesũ mwega, na twakũhoya mũthamaki ona nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria, ũkorwo wĩ hamwe nake na ũmũhe hinya na ũmũrathime. Maũndũ mothe nĩ moko-inĩ maku twamaiga, macio me hinya na moĩ kũmenyerera, nĩgetha tũtũre tũrĩ aku nawe ũtũre wĩ Ngai witũ hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary nĩgetha tũhe maũndũ marĩa me mbere itũ, na arĩkia ũguo andũ arĩa meharĩirie na gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo nao makĩharĩria. So karibu sana Ann. Mwathani agoco nĩ kiumia kĩngĩ gĩa gatatũ kĩa mweri wa Januari, tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau na ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyitie ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean ona hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa maratũrũmĩrĩra online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ twĩna Holy Communion na nĩgũthiĩ na mbere. Kiumia kĩrĩa gĩũkĩte nĩ tũgakorwo tũgĩ-celebrate birthday ya andũ arĩa maciarirwo mweri wa January. Nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa Mũchatha project. Kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire Weekly service twaheirwo 10,000 na ciringi 40, Kikuyu service 10,000 na 950, ciothe ciaturanĩrwo igoka 20,000 na 990. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Damaris Wanyoike, na nĩtũrahoya ithuothe mũndũ ũngĩigua ndarĩ oya ihiga eyandĩkithie nĩguo tũgĩe na programu ĩyo. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩtũigĩte nĩ kiumia gĩa gatatũ, mũndũ ũngĩenda kuona athuri no amone thutha wa service. Teen service na nĩ mambĩrĩirie service yao mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa rĩambagia thaa 2. Aciari arĩa mena ciana icio cia teens nĩ marorio mamaringĩrĩrie nĩguo gĩthomo kĩu gĩthiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo na catechism classes, ithomo cia kwĩruta nĩ ũndũ wa kũbatithio na kũigĩrĩrwo moko, na nĩ irĩandĩkithio kuma ũmũthĩ na cirĩcemanagio thaa 1:30 rũcinĩ o mũthenya wa Sunday. Mũndũ ũngĩkorwo na mwana kana ũngĩenda gũkorwo akĩenda kũigĩrĩrwo moko kana kũbatithio, eyandĩkithie na evangelist. Kuma kũrĩ Mothers Union, fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ makarora
makarorana kũrĩa Kago Human Care kana Martha Mercy Home mũthenya wa mweri 23 Januari nĩ ũgakorwo na ndagĩtarĩ makarorana magego kana mĩrimũ ĩno ĩngĩ general yothe mweri 23, naguo mweri 30 nĩ ũgakorwo na ndagĩtarĩ ũrĩa ũroraga mĩrimũ ya atumia. Kuma kũrĩ kama members kama nĩ maroiga members yothe matithie thutha wa service nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere kũrĩa seminar hall. Department ya Sunday School na Kayo na Igri service nĩ magũthuranaga after Igri service, koguo kwaya ya Gĩkũyũ nĩo megũthurana thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Ngwatanĩro cia matũũra nacio ihana toũ: Gariri kwa Rahabu Arigia thaa 10 mũthenya wa Jumaine, Judea kwa Rose Muchai Jumaine thaa 10, Bethlehem kwa Susan Thiongo mũthenya ũcio wa Jumaine, Macedonia kwa Maria Junge kana wa Kenya Jumaine thaa 10, Nazareth kwa Rerida Paul Higa Jumaine thaa 10. Nĩtwanĩrĩirwo mũthenya wa Sunday ũhoro wa pillars na athuri a kanitha nĩ ngũmũria mũheane kandi ici, mũndũ oe kandi ĩrĩa kuona ĩmwagĩrĩire na ĩrĩa ũkuoya to kinyagia ũrĩhe mbeca icio na mweri ũmwe, tũrĩrĩhaga kinya mwaka ũgathira. Na kwĩna kandi ya 12,000 mwaka mũgima, 24,000 mwaka mũgima, 36,000 mwaka mũgima, 48,000 mwaka mũgima, 60,000 na 72,000. O mũndũ oe ĩrĩa kuona harĩa kũhota gũteithio nĩ Ngai. Mũthenya wa Juma ĩrĩa ĩ mbere itũ kwĩna mahoya ma Shiro marĩa magathio kũrĩa Kĩrĩma-Mbogo, Mount Kĩrĩma-Mbogo, na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 300, no tũtiracirehe gũkũ kanitha-inĩ, tũgakorwo mũndũ akĩrĩha akĩingĩra. Ũrĩa wĩna mwĩto ũcio wa ũkanathiĩ mũthenya ũcio wa Saturday, na kũingĩra kũu kĩrĩma-inĩ nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩyandĩkithia gũkanathiĩ, nĩ wega nĩguo gũkorwo gũkĩmenyeka kana kũrĩ andũ megũkorwo magĩcaria ngari. Kuma ofisi ya Honorable Gĩthua wa Mashukuru nĩ aroiga nĩ gũkaheanwo bursary cia day school students a Kabete constituency kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩbataire, kũrĩ ciana iria cibataire, ciana iria itigĩtwo nĩ aciari, na bursary ici ikaheanwo mũthenya wa Wednesday mweri 22 kuma thaa 2 kinya thaa 11, na aciari nĩ marorio magathiĩ na passport photo ya mwana ũrĩa ũroerwo bursary, ID ya mũciari kana mũndũ ũrĩa mũrori wa mwana ũcio, na birth certificate ya mwana, school fees structure na report form ya mwana ũcio, na document ĩngĩ ĩngĩonania kana mwana ũcio nĩ disabled kana nĩ atigĩtwo nĩ aciari. Mũndũ ũngĩenda gũthoma kĩmenyithia gĩkĩ wega no anyone thutha wa service. Imenyithia cia ikuũ: family ya Peter Burũngure nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Peter Burũngure wa kuma itũra rĩa Kaboca. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine gwake mũciĩ Kaboca kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Family ya Mũtigaire Stephen Kimani Gĩthere nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao Eunice Wambui Kimani kana wa Gathere. Gwake nĩ mũciĩ
nĩ kũng'ethanĩra na Agasa kanitha ũrĩa wĩtagwo Rita Glory Worship Center harĩa Kĩhara. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kanitha-inĩ wa ACK St. Stephen Kĩhara kwambĩrĩria thaa 5. Family ya mũtigaire George Ndung'u Kĩbaru na Frecia Wanjikũ Kamau Kanananu nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitane na gĩthomo kĩa macakaya kwao Karura Kanyũngũ Oak Ridge Garden kana kwa Wanjoĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Stephen Njenga Ndung'u nĩ mũrũ wa nyina na Grace Nyokabi Itatĩ kana Wanjoĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine na magakorwo kũrĩa Oloitoktok. Mwĩrĩ ũkarutwo thaa 11 cia rũcinĩ Kĩhara Sub-District Hospital. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Patrick Mũnyui Njoroge kana wa Ndũgami wa Rwaka hakuhĩ na Gerald Supermarket. Nĩ mũriũ wa James Mwangi Mũciri na Frecia Gacikũ. Mathiko nĩ mũthenya wa mweri 23 thaa 5 cia rũcinĩ. Ndĩna marũa ma Jane Nyabande Kũng'ũ na Lewis Kimani. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Joan nĩ tondũ wa gũtũthomera maanĩrĩra. Arĩa meharĩirie na gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu nĩ ihinda rĩanyu mũke. Kĩrĩkia ũguo mũndũ ũrĩa ũroya ihiga nake akorwo akĩharĩria. Kwaya tuhai rwĩmbo. Twĩtĩkĩre kũhiũha please. Tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku na gũkorwo baba mwega ũririkanĩte ndungata ciaku na ũgatuĩka Mwathani Ngai wa kũmarathima. Na nĩkĩo me mbere yaku rũcinĩ rwega gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku ũrĩa monete kuma kũrĩ we. Na nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku Ngai gĩa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani nĩ twakũhoya o ta ũrĩa kiugo gĩaku Jehova Ngai kiugaga. Wĩtĩkĩre Mwathani Ngai kũmarathima, kũmakũmĩra cianangi, ona kũmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ nĩgetha irathimo ciaku cituĩke cia kũmaikũrũkĩra Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarathima thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ũmarathime thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciao, ũmarathime nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũmahete ma o mũthenya. Na Jehova Ngai ũmakũmĩre cianangi ciothe cia mĩrimũ kana nginya andũ iria cingĩũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twakũria Ngai wĩtĩkĩre kũmakũmĩra na nĩgetha matũre mainaga ũhoro waku Ngai, mainaga mũnyaka wa Jerusalem thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ nĩ magũkorwo makuonete na nĩ ũgũkorwo ũtwaranĩte hamwe nao. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ngai, ingatho cia gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũkoretwo Mwathani Ngai ũkĩonania thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na ũmatũrie mĩaka mĩingĩ matũre Jehova Ngai monaga wega waku
na makenaga nĩ tondũ wa hinya waku, na makenaga nĩ tondũ wa irathimo ciaku, ona nĩ makenaga nĩ tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai ũgũkorwo ũmathiũrũrũkĩirie, ũkamarathima na ũgatwarana hamwe nao. Wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo. Hĩndĩ mwega nĩ honokete mbarĩtwa nĩ ũguo mwaigua ndetwo Damarisi wa Wanyoike, na nderwo njũke njĩtie ihiga, na nĩ tũgũcokia ngatho kwĩ Mwathani tondũ kuma rĩrĩa twarikire kuoya ihiga rĩu no tũthiĩte, na rĩu nĩ mwaka ũngĩ mwerũ, na Ngai nĩ egũtwerũhĩria hinya na tũhote gũthiĩ na mbere. No ihoya rĩakwa gwĩ kĩama kĩa development na mũtungatĩri, nĩ ingĩhoya ũndũ wambĩrĩrie nĩgetha tũkona tũthiĩte nginya hana nĩũĩ mũndũ akĩrĩma ibuti nĩ onaga harĩa ambĩrĩria na harĩa akinyĩtie. Rĩu korwo nĩ kwambĩrĩrio nĩgetha tũkona twambĩtie ha na tũkinyĩtie ha, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩtũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega mwaka ũyũ mwerũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwaka kũu Mũcatha. Ica Mbaire, reke tũine rwĩmbo rũrĩa ngũkwĩrĩte na nĩgetha twambĩrĩrie gũikia ihiga, na nĩ ndaikia rĩakwa. Karibuni. Ũtaheirwo irĩndĩ nakĩo itaheirwo ĩna ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo rĩithia ngũgocithagie na
getha twihariria kuigua kiugo kia Ngai. Tukuina nyimbo iria njeru 60 nacio icio nguru 94, 60 njeru na 49 icio nguru. Kwaya tutongoriei na muhunjia witu ni one of us, Mama Blessing. Karibu sana. Okay, kwaya. Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twoka maguru-ini maku tugikwira ni thengio ni gutungania ihinda riri ni twindunganagia andu aku o uguo tuhu twanyiha muno maguru-ini maku utwaririe Mwathani na undumire uria ukwona kwagiriire kiria nguga gikorwo ni kiria wikirite thiini wakwa kirathuma ndungata ciaku Mwathani ona nie undirikane thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ikarai thi tuhurire ire Jesu ruhe. Mwathani akumio Jesu aheo goci. Happy New Year. Jesu ni mwega na hindi ciothe nocio niguo unduire wake. Hallelujah. Njitagwo Priscilla Njeru wa Muigai, Mama Blessing, na ndi muhonoku by the grace of God. Ndenda gucokeria Ngai witu ngatho ni kuhe kanya gaka niguo tucie kiugo giake uria kwenda tuigue, na njokerie our able area dean ngatho ni kuhe pulpit yake o haria ri. Ngai amurathime na inyuĩ inyuothe mwitikirire guka tondu ni tumenyire wega ukiuma haria umire uwi Ngai ni uratungana na Ngai na mabataro maku.
koguo Ngai wa muoyo amwike wega. Umuthi ni muthenya wa Holy Communion, na nĩngwenda gũthoma first reading tondũ tũtinakĩgĩa narĩo, na mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmĩthome na ibuku rĩa Gĩthũngũ, na rĩkuma thĩinĩ wa Thama, Exodus. Thama kamũhari ga 14 nĩyo thimu itũ ya mwaka ũyũ. Thama kamũhari ga 14 13 to 18, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ: Moses answered, "Don't be afraid, stand your ground, and you see what the Lord will do to save you today. You will never see these Egyptians again. No need of you to do anything." The Lord said to Moses, "Why are you crying out for help? Tell the people to move forward. Lift up your stick and hold it out over the sea. The water will divide, and the Israel will be able to walk through the sea on a dry ground. I will make the Egyptians so stubborn that they will go in after them, and they will go in after them, and I will gain honor by my victory over the king, his army, his chariot, and his drivers. When I defeat them, the Egyptians will know that I am the Lord." Mwathani agocwo. Ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩthimu itũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria mwaka January, and by the grace nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ areka ahe kamweke gaka twarie ũhoro ũyũ wa gũthiĩ na mbere. No ibuku rĩrĩ rĩratũtwara thĩinĩ wa theme, na njuge Thama nĩ kuuga kuma. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaumaga bũrũri-inĩ wa Misiri irorete bũrũri wa kĩĩranĩro, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa Ngai aragĩria Musa na ciana cia Isiraeli, akĩmera mathiĩ na mbere na matige gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ agũtwarana hamwe nao. Noguo nĩguo bishop witũ aratwĩrire atĩ ũyũ nĩ mwaka wa gũthiĩ na mbere, na aratũhe thimu ĩno wa ibuku rĩa Thama. Na thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthiĩ na mbere, especially rĩu twĩ mwaka mwerũ, ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere. Na nĩ twaigua ihinda rĩrĩ nĩrĩo Musa meragwo mathiĩ na mbere, na gĩtũmi ũngĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ ndĩciragia kĩrĩa gĩatũmaga Ngai amere mathiĩ na mbere na matigetigĩre. Nĩ tondũ Ngai nĩ amenyete thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũgũthiĩ 2025, thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciathiaga, Ngai nĩ amenyaga nĩ megũtũngana na maũndũ ma kũmahinga ta marĩa maingĩ tũratũnganire nao 2024. No Ngai agatũririkania mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ tũthiĩ na mbere na tũtigetigĩre, nĩ tondũ thũ ici tũtigaciona rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ agũtwarana na ithuĩ, atũnyite guoko twatuĩka ehokeku. Nĩ maũndũ marĩkũ maratũgĩtĩire hinya mwaka ũcio ũrathirire? Nĩ ndwari, nĩ wagi, nĩ ciana citũ, nĩ atongoria aitũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arauga tũthiĩ na mbere na tũtigetigĩre. Ũndũ ũyũ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrabatara nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere? Nĩ twagĩthiĩ na mbere tũrabatara kĩ? Ũndũ ũyũ ũgatũtwara ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Efeso kamũhari ga 6 10 to 18. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa Ngai augaga andũ twĩohe matharaita make nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ twerirwo no nginya tũthiĩ na mbere. Tũrabatara gwĩkĩra indo cia mbara nĩguo tũhote gwĩtiria mũthenya wa ũru. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso nĩ ũkuona Ngai nĩ onete nĩ kũrĩkoragwo na mĩthenya ya ũru ĩrĩa tũkoraga tũrĩ andũ, no akauga twĩohe matharaita nĩguo tũhote gwĩtiria mĩthenya ĩno ya ũru. Namo matharaita nĩ marĩkũ? Nĩmo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmenye tũgĩthiĩ na mbere nĩkĩ tũrabatara. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa ma, truth. Ũtuĩke mũcibi, twĩohe njohero-inĩ citũ, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra ũma. Mahinda maingĩ nĩ tũthiaga tũgekora situation ingĩ iratũma tũhenanie, no kĩrĩkanĩro kiugaga talk the truth and it shall set you free. Ĩgauga atĩrĩrĩ atĩ henanirie nĩ tondũ henanirie ndikohwo, henanirie ndigeke. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratũririkania okorwo nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere, twĩkĩre ũma njohero-inĩ citũ, twĩohe wega, harĩa hothe ndathiĩ ndĩ mama blessing, njaragie ma.
nake Ngai wakwa akanjarĩrĩria manĩrĩ ruo no nĩ hotanaga. Koguo rekei tũrũgamĩrĩre Ngai maũndũ marĩa mothe tũgũtũngana namo, tondũ nĩ twerwo nĩ tũgũthiĩ tũgĩtũnganaga na mbara. Ũma ũkoragwo wĩ njohero, twehũgũra tũkaũna. Number 2, ũthingu. Rekei twĩkĩre ũthingu thĩinĩ witũ, ũtwaragĩrĩrie rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere. Gako ka ũthingu tũgekĩre gĩthũri-inĩ gitũ. Jesu arauga nĩ mũthingu, koguo kwĩ maũndũ megũtũgĩtĩra hinya angĩkorwo tũtigũtuĩka athingu. Kĩrĩkanĩro gĩkauga Jesu nĩ mũtheru, na tũrenda tũimĩtĩti Ngai, tũkobie Jesu nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Ũngĩthoma Hezekia rĩrĩa arĩrĩire Ngai, rĩrĩa erirwo nĩ agũkua, arũgamirie atĩ Ngai ngoretwo ndĩ mwĩhokeku, Ngai ngoretwo ndĩ mũthingu, njiguĩra tha. Nake Ngai agĩtũma Isaia akĩmwĩra coka ũmwĩre nĩ ndamuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Ngai akĩarĩrĩria Hezekia nĩ tondũ wa ũthingu. Rekei ũthingu tũwĩkĩre gĩthũri-inĩ gitũ gĩtuĩke gako, tũrĩtwaranaga nake, tũkaragĩrĩria ũthingu, tũkarũgamĩrĩra ũthingu, tũtirabatara kuonwo nĩ mũndũ. O harĩa ũrĩ ũkehũragia, nĩ ndĩrakenia Ngai. Nĩguo maũndũ marĩa tũgũtũngana namo, ũthingu witũ ũgatwarĩrĩria. Ririkana Ngai ngoretwo ngĩthiĩ, ririkana Ngai ngoretwo ngĩka, ririkana Ngai, gĩa na ũndũ wa kũrũgamĩria Ngai. Reke ũthingu waku ũkũhotanĩre na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarana na Ngai. Hũrĩrai Jesu rũhi kanitha. Matharaita macio mangĩ Ngai aratũteithia mĩaraho ya ũmũthĩ twĩkĩre nĩ ũhoro wa thayũ, peace. Rekei twĩkĩre thayũ ta iratũ citũ, atĩ kũrĩa guothe twakinyithia magũrũ maitũ tũgathiaga tũkĩhunjagia thayũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma tũhote gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ wakora ngũĩ nĩ ũrĩcirũgamagia, ũkamera atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ thayũ, na Ngai nĩ mwĩhokeku atĩrĩrĩ, augire tũtikagũrage thayũ, agĩtũhe tũhũ. Mũreciria nĩ tũngĩhotaga kũgũra thayũ? Kĩrekei magũrũ maitũ twĩkĩre thayũ ta iratũ citũ, kũrĩa guothe twakinyithia magũrũ maitũ tũgathiaga tũkĩanagĩrĩra ũhoro wa thayũ. Kũrĩa twakora ngũĩ tũtigatuĩke a gũcokereria mwaki ũcio, tũkaria thayũ nĩguo nao makahota gũthiĩ na mbere, ona ithuĩ tũkahota gũthiĩ na mbere. Ihingo iria igwĩkĩrĩtwo nĩ ngũĩ thĩinĩ wa mũciĩ ikeherio nĩ thayũ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ thayũ. Ndĩrenda gwĩtĩkia ona ũngĩheo thĩ ĩno yothe, ũtarĩ na thayũ ndũngĩcikenera, nĩguo kanitha katiguo. Thayũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, na nĩkĩo Ngai aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũwĩkĩre magũrũ-inĩ maitũ ta iratũ, kũrĩa guothe twakinyithia tũgathiaga tũkĩanagĩrĩra thayũ. Matharaita macio mangĩ Ngai arenda twĩkĩre nĩ wĩtĩkio, faith. Rekei wĩtĩkio witũ ũtuĩke ngo ya kwĩgitagĩra. Twararamie wĩtĩkio witũ, njugaga wĩtĩkio nĩ mũgucũki. Reke wĩtĩkio waku nginya harĩa ũkwenda ũkinye. Ndwĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ ũtarĩ na wĩtĩkio. Nĩ nyendete Daudi, a man after God's own heart. Augaga, we Ngai ũrandeithirie kũraga Goliathũ, ona mbara iria ciothe cingĩteire hinya nowe ũkũndeithia kũhotana. Njĩraga andũ reke tũkorwo arutwo a history, arutwo a kĩririkano, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũrutwo wa kĩririkano nĩ ũrĩririkanaga ũrĩa Ngai agwĩkire hau kabere. Mwaka ũcio Ngai aragwĩkire atĩa? Angĩkorwo Ngai nĩ ũrahonirie, ona mwaka ũyũ gatu gaka goka no ũkũnjiguĩra tha. Angĩkorwo Ngai nĩ ũraheire school fees, mwaka ũcio ũrathirire, ona mwaka ũcio ciana ciakwa itigũikara mũciĩ, nĩ igũthoma, Ngai wakwa nĩ ũkũhe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. No ũtarĩ na wĩtĩkio thĩinĩ waku, iriũkaga ũkahoha, itu ũkahoha,
tuguthie na mbere atia turi ahohu no ndenda gukenera Ngai muno ati araturirikania we be the student of history. Turirikane Ngai uria aratwikeire ni ati arokire gwaku ni ati aratwikeire bururi witu tutikanogene ni kuna maru ni tondu wa bururi witu ni uguthie na mbere ni tondu twina Ngai ni tondu ni tui kuri uratahaturire Ngai uyu uratuhaturire covid ri aratuma tukorwo twi muoyo ri ona maria mangi marerwo no we Ngai uyu tukwihoka tukuraihia witikio witu ta mugucoki twetikirie Ngai nyumba-ini citu ciana-ini citu Ngai uyu uratumire muthuri wakwa atige kunywa njohi atige ciana ciakwa itige kunywa ndawa cia kurevia no we gwitikiria ni mekuona wira nguraihia witikio wakwa njihoke Ngai tondu wa Ngai ekaga ringi na ringi mwitoro hurirai Jesu ruhi. Undu ucio ungi ni uhonokio rekei twikire matharaita ma uhonokio ni tondu ni ngofia ya kwigitira tungirora andu a nduthi mekagira ngofia hindi ciothe makigitira uhonokio naguo ni ngofia iria turabatara twike guo tuhote guthie na mbere niguo riria ngoma tuikiria mahiga ndetunyita kugutha ngofia iyo tugatuika akwepuka na hari uhonokio wa mauri Jesu witu ni akoragwo ho na hari Jesu ari thakame ya Jesu ni ikoragwo na gutire hinya ungiciria thakame ya Jesu na nikio riria oka gutwataka kuriagiaga na kindu gitagwo Passover agatuhituka ni tondu twina Jesu murui wa bara a mighty warrior the Lion of Judah uri urituruagirira Ngai aratuteithie tukorwo na uhonokio uria wa mathĩinĩ witu ni tondu hari uhonokio ri Jesu akoragwo ho tukoragwo tukuite Jesu koguo riria twaikirio migwe ya ndwari twaikirio migwe ya ndigano twaikirio migwe ya bara iri koragwo Jesu na kiagatunangira hallelujah appreciate this God ni tukwenda kunangirwo migwe ni Ngai no nginya tukorwo na uhonokio thĩinĩ witu niguo yoka agatucokeria agatwira ni tondu wa hinya wa mutharaba uyu ni agutura ciana ici ni iguthoma ciana ici ni ikuona mawira ciana ici ticio ikwendia ndawa cia kurevia rekei tukue Jesu rekei tukorwo na uhonokio uria wa ma rekei turugamirire Jesu rekei tutige kuhonoka tuoka kanitha-ini ona micii itu reke tukorwo turi ahonoku maitho-ini maitu reke tukorwo turi ahonoku kuria guothe turi reke tukorwo turi ahonoku naguo migwe yaikio Jesu agatwaririria tutimukuaga rimwe na rimwe akoragwo thĩinĩ witu hĩndĩ ciothe haleluya undu ucio ungi ni kiugo kia Ngai rekei tukue kiugo kia Ngai ta ruhiũ rwa njora niguo riria ũru woka tondu twina kiugo kia Ngai tukamaceha riria Jesu aumaga kwihinga atunganire na ngoma akimwira atiriri uria akimugeririe no ndire ndathoma Bible yakwa this is my Bible na ndire ndona handu Jesu athire gwetha kirikaniro agithomera ngoma kiugo kiari thĩinĩ wake amwirire it is written maandiko marauga koguo no nginya tukorwo na kiugo kia Ngai thĩinĩ witu niguo tuhote guthie na mbere niguo tuhote gwitiria mahinya ma ngoma ngoma ukamuthomera ukamwira kiugo tondu gi thĩinĩ waku kirikaniro kiugaga ni tondu wa mitunda ndi muhonu kirikaniro kiugaga ciana ciakwa ni ndathime kirikaniro kiugaga bururi witu ni murathime wina kiugo thĩinĩ waku ni turenda guthie na mbere no nginya tukorwo na kiugo thĩinĩ witu kiri ruhiũ rwa njora maũru mangigatukora ukamaceha na kiugo okorwo he kindu ngoma etigirite ni mundu ũĩ kiugo na nikio wonire hindi iria ageririe Jesu ni inainirio ni kiugo tondu ndireciria ngoma ehithĩire Jesu handu tondu ni amenyete hihi ndakiuma na Bible koguo hihi ndecirĩtie ena kiugo thĩinĩ wake koguo riria ngoma atwihithira handu ategwiciria twina kiugo mumirire na ruhiũ rwaku rwa njora na ruhiũ rwaku rwa njora ni kiugo kia Ngai
na kiugo thiini waku korwo we muthomi wa kiugo tiga gweterera okire riria turithoma kana riria turithomerwo giki nikio muguo uri uricokagiria ngoma nakio kana muguo ugaikia kiugo no weapon fashioned against me shall prosper gukwira ciana ciaku itikuona mawira ukauga ciana cia nda cicu ni ndathime ugakorwo na muguo wa kumucokeria baka rekei tukorwo na muguo wa gucokeria ngoma utuku no tuku aturehera mathangania make na mauru make tukorwo na migue na tondu twakorwo na migue ni kiugo giki kia Ngai na ndenda twitikirie atiriri ati Ngai witu ni ahotaga twamwitikia nama na twihumbe matharaita uguo turerirwo tuthie na mbere na rekei ndimwire Ngai witu tu wa maheni akira ciana cia Israeli na cio tho ici mutigaciona ringi koguo ni turabatara kwarahuka na kuhoya kwi maundu maratugiteire hinya 2024 Ngai witu ndekureke matuone ringi Ngai witu ndekureke ciana citu icoke njohi-ini ringi Ngai ndekureke ciana citu inyitwo magwete ringi ikoragagwo Ngai witu ndekureka. He is a God. Arabatara tumwitikie tumwihoke twikire matharaita make na twikire muno uhoro wake wa gwathikira mugambo wake na tondu agithondekaga njira kuria gutari njira ni undu uriku gutureire hinya. He is a way maker. Akithondekera ciana cia Israeli njira nake ngoma atua kumauma thutha kirikaniro kiugaga magitwarwo na matiamonire ringi. Ndugetigire guthie na mbere ni tondu wakorwo wi muhoi wakorwo wi mahoya-ini tiga gwetagirira haro yuke niguo hoye igira tumitaga defensive ndugeterere haro yuke ati niguo wigitire korwo mahoya-ini always koguo ngoma agioka gukwatak akoraga we wihariirie tondu nduhoyaga na guthitukira we wi muhoi koguo tho ici gwetho tugucikiria na mahoya maitu na twanirire ni tondu kanua gaitu kena power and authority. Speak it out. Ngai atwiraga njirai mwire Ngai enough is enough. Nie ni nogete ni maundu maya ni nogete ni thu ino ni nogete ni kurumagwo ni ciana ni nogete ni ciana ciakwa kunyua ni nogete Ngai ni wagi kwi maundu tugukiria na mahoya tondu Ngai augaga thiini wa maru maitu ni tukwihotanira thiini wa maru maitu ni tugutongoria thiini wa maru maitu ni tukuhota mucukani tondu ni twaneirwo macabi o riria Jesu ahotire gikuo. Koguo ndirenda kanitha wa Ngai twarahuke mwaka uyu na ni ndenda gucokeria Ngai ngatho muno ni kuhe kamweke ka January ati Ngai ni arenda gutu prepare matharaita maria arenda twikire tugithie na mbere. Koguo tutigetigire tondu Ngai ni agukwonete na akona nie niki akuhaririirie muthenya wa umuthi uke kuigua ni aratuhe matharaita maria twametikira na tumetikie ni tuguthie na mbere ni tondu ni Ngai. Ni mureciria kuri undu uremaga Ngai? No uhote Jesu no uhote Jesu niye igehoya no uhote Jesu no uhote Jesu. He matharaita mabata muno twari uhoro wama uhonokio ati no uremwo ni kurwa mbara ingi utari no uhonokio tondu hari uhonokio wa mori Jesu witu ni akoragwo ho tukoragwo tukuite wi hau na nduri uranengera ngoro yaku mwathani nduri uretikira mwathani ta muhonokio wa ngoro yaku he haro ungiremwo ni kuhoya. Uguo ni ndenda gukuria ndinyihitie muno neana ngoro yaku kwi mwathani gutire kindu gicama tuhonokio tondu Jesu ni agutetagira bara tu orwaga tondu kuite ucio wetikirire akorwo thiini waku. Ungikorwo wi hau ni tukuhoya hamwe na Ngai ni agutwika wega. Wi hau ni uraiguite mwaka ukurituheire ukona sa ona haria turerwo tuthie na mbere ndiehota ngoma ni wa maheni. He is a liar na nikietagwo a liar tondu ni wa maheni.
uria wothe arakuhunjagiria ndirenda wambe umenye umuthi ati ni maheni tondu ritwa riake ni maheni. Araramia witikio waku ugucie ta mugucuki ikira matharaita na Ngai ni egukuhotanira. Korwo wi muhoi na kirikaniro kiugaga ati tha cia Ngai haria ciakinya ciehagiria mauru mothe ma ngoma. Reke tukorwo turi ahoi tuthaithe tha cia Ngai ikorwo cie thiini witu atwehererie maundu mothe ni me ngoma ni tondu Ngai witu ni wama. We wama, we wama, Ngai we wa, we wama, we wama, we wama, Ngai we wa, moiguatha, moiguatha, Ngai moigua, moiguatha, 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 Ngai moigua. Baba nĩ twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũkaru waku, nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũrĩithia kĩrĩa ũkwendete tũke tũigue. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũno Ngai ũtũteithie kuoya kiugo gĩkĩ gikorwo kĩ mbeũ ĩrĩmeraga thĩinĩ witũ. Tuoe matharaita maya watwĩra Mwathani twĩohe tũtuĩke ahoi nĩ tondũ kwĩ maũndũ maratũgĩteire hinya mwaka ũcio ũrathirire tũtakamwona rĩngĩ nĩ tondũ wa hinya waku. Ndakũneana ndungata ici cia kwĩhoka mũno cia moko mao igũrũ. We Ngai wonaga hitho-inĩ mũno, no we ũĩ kĩrĩa kĩmagĩteire hinya. No kũrĩa ũracerire ũreka wega. Cera mĩtũrĩre-inĩ wao Ngai, ũmahingũre maitho ma mwĩrĩ ona makĩroho, mone nĩ wamaririkania Ngai atĩ meoha matharaita. Ngai wakwa nĩ ũgũtwarana nao. Na ithuĩ Kristiano othe twĩna mabataro nĩ twamaneana na kũrwe. We Ngai tondũ wĩ mũiguatha na wĩ wama, ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtuĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ Ngai. Tũgĩkwĩhoka mũno makĩria na tũkĩraihia ũhonokio witũ ona wĩtĩkio witũ. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha ũrotuonekanĩra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha tũikare tũrĩ wega-inĩ wa Ngai na tũtuĩke ahotani thĩinĩ wa Mwathani. Nĩgetha tũheane iheo citũ tũkũina rwĩmbo 210 icio njerũ nacio icio ngũrũ 166 210 icio njega icio njerũ nacio icio ngũrũ 166 nĩgetha tũrehe matega maitũ mĩhothi ya kwĩyendera. Twĩtĩkĩra kũrũgama.
indo ciothe cia thĩ na nĩ ciaku ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku, nĩkĩo tũkaga gũcokeria ngatho makĩria nĩ gũtũringĩra ciama nyingĩ. Ithe witũ nĩwe ugĩte tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri Mwathani, nayo gatũrathimaga Jehova mwene hinya wothe, tũkona cia kũrehe wĩra waku ũthiĩ na mbere, na ũgatũheaga na ithuĩ cia kũhingia mabataro maitũ mothe. Rathima ndungata ciaku iria ciothe ciatambũrũkia moko cia kũrehe wĩra waku Ngai, nacio cikĩruta wĩra waku Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrĩa ũthiĩ na mbere kũmenyeka Mwathani mwega na mũtugi, nĩkĩo twahoywo cirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Gĩthurano kĩa yuthi, na tondũ yagĩciara mahatha yongithagia tweri, no mũhaka twĩke ũguo ũguo, nĩkĩo ndakorwo thiĩte, no Ngai no mwega nĩ tondũ tũkĩrĩ hamwe. Karatathi namba 77, inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri, rekei tumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũhera mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, na weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩa mamwĩhokete nama nĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tathikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na manati itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Gĩtathikĩrĩria iciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩa mũtheru, we mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita,
igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrio ũnene waku, ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Karatathi namba 81, tũtingĩeta twĩ hamwe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩrwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Nĩagũithire na agĩtwara ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũyũ ũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩrugĩte o tũtũ, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũrutĩire ciria we wotire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũngagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyariirwo gwake na gĩkuũ gĩake, na tũiyũkie mũgate wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime. Ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai, akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ithuĩ koguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa mehia, nĩ ũndũ wa kũrĩhwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩiguaga, nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, wĩikarie muoyo waku na ngoro yaku na nĩguo ũkorwo mũgũcagathira kaũrĩa gaka, na gũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmĩrĩage na rĩĩtĩkia ũkĩmũhooyaga. Thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo ĩrĩa yaheanirwo nĩ ũndũ waku, tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaheanirwo nĩgetha ũgĩe na muoyo ũrĩa ũtagathira. Amen. Kana baba waku ũcio gũkũ, itua rĩarĩ gũkũ. Alright, ũcio tũkwamba kũmũcokia gĩathĩ-inĩ, nĩgetha amũcokie gĩathĩ-inĩ ũmũthĩ, ambĩrĩrie mũingĩ gĩathĩ oro ũmũthĩ. Mũthuri ũcio no ngakĩre mũgeni na inyuĩ, rĩu tondũ nĩ arahingirie watho wa kanitha, mũtaratara wa kanitha, tũtirĩ na kĩhoto kĩngĩ oro gĩothe gĩa kũmũhinga, rĩu nĩ tũkũmwĩtĩkĩria kumagia mũthenya wa ũmũthĩ athiage gĩathĩ. Ngwĩciria arĩkia ũhiki kiumia kĩu kĩarũgamĩrĩire nĩ anjũrĩtie kana nĩ agathiĩ gĩathĩ, ikĩmwĩra nĩ egweterera nginya tũkinyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega mũno, na tondũ nĩ araririe mũthenya ũngĩ, ũmũthĩ ndikũmũhĩaria, excitement ndĩrĩ ĩrathira, koguo ingĩmũhĩarie no atũikarie mũno, rĩu ngwenda aikare oro ũguo nĩgetha tũcokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho, tondũ we nĩwe wĩĩtagĩra andũ aku mwathani, ona ũkamendithia na ũkamahotithia gwĩka maũndũ marĩa meriragĩria gwĩka mũtũrĩre-inĩ. Nĩ wega tondũ we nĩ waheire Peter mwendwa wake Salome, na nĩ matũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno, na ithe witũ wa matu-inĩ, ũndũ ũcio ũgĩtũma we mwene eyeherie kwamũkagĩra ngwatanĩro ĩrĩa theru. Na tondũ mwathani nĩ arerirĩirie gũthondeka ũhoro wa mĩtaratara yake na kanitha,
rĩu nĩ okĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmũhingũre ũhoro-inĩ wa gũthiaga ngwatanĩro theru. Na nĩtũgũcokeria ngatho tondũ ona kũrĩ aingĩ manakinya gĩkĩro kĩu akinyĩte na makaga ona wendo wa gũthiaga ngwatanĩro-inĩ. Nowe Mwathani nĩ ũramwendithirie na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrekete ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Na nĩ ũndũ woguo nĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu niĩ ta mũtungatĩri wa kanitha ũyũ nĩ ndakwamũkĩra Peter thĩinĩ wa ngwatanĩro theru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Amen. Twakinya hau twambaga kũhe mũndũ ũrĩa twacokia
wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha twerutana twakwĩigĩra ithuĩ we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩagĩrĩru na rĩtheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ othe twaiyũkia ngwatanĩro na ũtheru tũiyũrwo mũno nĩ kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtigagwo no kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru wa ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Tũrũgame ithuothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane. Nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Tutanahoya he maũndũ merĩ tu hihi ngwenda kuga. Wa mbere, tũkoretwo tũkĩanĩrĩra karaithe tu, tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wa andũ arĩa marenda gũthiĩ mahoya ma Shiro marĩa marathio Kĩrĩmambogo mũthenya wa Saturday, na tũtirĩ andũ tũrĩ tuona. Ũmũthĩ ngwĩciria nĩguo tuonire mũndũ ũmwe, na tũtiũĩ kana kwĩna andũ angĩ marenda gũthiĩ Shiro, na mbeca cia Shiro iria 300 nĩ entrance fee ya kũingĩra. Gũtirĩ paki ingagĩrwo Kenya ũmũthĩ itekũrĩhwo na kĩrĩma igũrũ, koguo nĩ kũrĩhagwo. No transport nĩ mũndũ ũrĩa erĩhĩra. Kĩrĩmambogo gwĩciria i past Thĩka, ngoro ndirahĩtia, no nĩ kũgera njĩra ya Thĩka tũgere ya Kĩrĩmambogo tũrorete Garissa tũthiĩ ũguo. Angĩkorwo kwĩna andũ mekwenda gũkanathiĩ, mwĩtĩkĩre tuoima nja mũcemanie na Ani wa Mũtũngi, tondũ andũ mangĩkorwo mena ngwatanĩro handũ he wendo nĩ hagĩaga na mũrigo, nĩgetha andũ maranĩrie mamenye ũrĩa rũgendo rũu rũkahota gũthio. Ũcio ũngĩ, tũkoretwo twĩna kiumia kĩu kĩa mahoya Jumatatũ, Jumatano na Friday, na tũkĩrĩkanĩra tũrahinga mahoya macio ũmũthĩ. Kũndũ ũguo wona twauma, tondũ nĩ twakiuma tene mũno, andũ arĩa othe mekwenda gũkorwo fellowship-inĩ ya kũhinga mahoya tũgũcemania kanitha ũrĩa mũkũrũ, ndagĩka itarĩ nyingĩ tũthurithanie gĩthurano gĩa kwaya. Acio megũkorwo kũu mathiage na mbere, tondũ no gũgũkorwo mũndũ ũrĩa ũgũkorwo in charge, na kĩo gĩthurano gĩa kwaya gĩgĩthiĩ na mbere. Otherwise, thank you very much, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyia. Rũgamai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, na nĩ twakwĩra nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku nyingĩ. Na nĩ wega Ngai, ona nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ wega Mwathani, ona nĩ tondũ wa kũreka tũkinye mũthia wa ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya nĩgetha Ngai ũreke kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria ithe witũ wa matu-inĩ, ũhoro wa gũkĩra tũthiĩ twĩhote indo ciothe cia Ngai cia ita. Twagũthaitha nĩgetha Mwathani ũtũohore kuma kũrĩ ũgũta, ũtũhonokie kuma kũrĩ ũhoro wa kũmenyera, ũtũhonokie kuma kũrĩ ũhoro wa kwĩrigwo,
nigetha twĩrirĩrie gũka tũrũgame ta thigari njega na njĩhokeku nigetha Ngai tũhote kũrũga mbara ĩno twĩtĩire na twarĩkia tũkona muoyo ũtagathira. Werire Isiraeli mathiĩ tondũ nĩwamenyaga nĩ ũgũtwarana hamwe nao. Ona rĩu Mwathani nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũnyitĩrĩra na nĩ ũgũtuonia njĩra, na no tũkoimĩra tũhotanĩte tũkĩgocaga rĩtwa rĩaku. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ ona ũtũikarie wiki ĩno yothe nĩ twagũthaitha. Ũngĩgatwĩtĩkĩria no tũhe kĩhoto gĩa gũkanatũngana mũthenya wa Sunday, Baba, no tũkoiga nĩ wagĩrĩire, tondũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Thank you very much. Mwĩthiĩre na thayũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twakinyia service. Thank you very much. Nĩ twarĩkia. Rĩu arĩa megũkĩigua nĩ mekwenda gũthiĩ Shiro monane na wa mũtũngi nigetha kũgĩe kĩrĩko kĩa ũrĩa andũ magathiĩ. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ rwĩmbo namba 600 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, na nĩ rwĩmbo namba 151 igana rĩa 51 nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ.